Atho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Mũthenya ũmũthĩ gũkũ Nairobi, Akothee nĩ akorwo agĩka ũhiki wake, ũhiki ũrarĩ very publicized na mwendwa wake Dennis ũĩkaine mũno ta Omosh nĩ makorwo makĩohithanio, na mũndũ ũkũwakilishĩte gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ Senator Mwamũre Kare Nyamu, ũrĩa wakorwo akenete mũno nĩ ũndũ wa gũkinya ũhiki-inĩ ũcio wa Akothee, na akorwo agĩitũrũra mbica ciake gũkũ gwa social media, na fans nĩ makorwo makĩmũria kana nĩ agũthiĩte na Samido. Ndanakorwo agĩcokia those comments, no nĩ akorwo agĩtheka mũno, na andũ angĩ kuma gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri magwĩkinyĩtio ũhiki ũcio nĩ ta Milly wa Jesus na Kabi wa Jesus arĩa mauma among team ĩrĩa kũrũgamĩrĩire ũhiki. Also nĩ tuona Sarah and Simon Kabu arĩa Bonfire Adventures, nĩ ũkuona nĩ ũhiki uma mũgemu mũno, uma na celebrities ta mũndũ gwĩtwo Bahati na Diana Bahati mauma among arĩa magũkinyĩte ũhiki-inĩ ũyũ, na nginya atongoria a gĩsiasa ta mũndũ ta Jalang'o ũrĩa uma among arĩa magũkĩrũgamĩrĩire ũhiki, hamwe na Waziri Aisha Jumwa, nĩ amwe a atongoria arĩa magwĩkinyĩtie ũhiki ũyũ watabanio gũkũ Nairobi. Nĩ ũhiki uma mũgemu mũno mũno, na mũthenya wa ira Akothee nĩ aragĩkorirwo agĩka bridal shower ĩrĩa ĩragĩkorirwo onayo ĩgemete biũ, na nĩ akorwo akĩendithĩrio kĩhiko kĩega nĩ arĩa othe magĩkorwo magĩkinyia ũhiki ũcio ũrĩa ũkũgemete mũno.